Ũrĩmi wa kahũa nĩ kĩmwe kĩa itugĩ iria inyitĩrĩire gĩcigo kĩa Mount Kenya na gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari makoretwo mehokete ũrĩmi ũyũ o kĩroko makĩarahũka kwĩ riũa kana mbura metungumanagia mĩgũnda-inĩ ĩyo makĩgeria gũcarania na mbeca. Kinyua wa Kamau nĩ mũrĩmi wa kahũa kuma thothaitĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari makĩria kũgacĩrithia kahũa na gũteithĩrĩria ithĩi gwĩthĩĩra kahũa ga kwendia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iteithĩrĩirie gũtigĩrĩra kahũa nĩ kagĩa mbeca. Kabũa rĩrĩa gekĩrwo value tũgatuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerũstĩra kabũa gũkũ na gakiuma gũkũ gagakorwo kena rĩmbo ĩinoĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũhe mbeca double kana ona maita ona makĩria ya ana nĩ tondũ kabũa hĩndĩ ĩrĩa gekĩrĩtwo value addition kinya mũthũngũ e kũrĩa ona agacama nĩ egũkorwo akĩigua kweri kabũa kau nĩ karĩa tondũ mũthũngũ nĩ endete kabũa kena aroma. Kũringana na Kariũki wa Njiringa ũrĩa no mũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩno kuma rĩrĩa mendekithia merũ marehirwo sekta-inĩ ĩno nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku na thogora wa kahũa ũkambatĩra. Munya twarĩ na a lot of hope nake tondũ nĩwe watũreheire maũndũ maya. Rĩu rĩ niĩ ndĩngĩũrio rĩ, Mr. Mithika Linturi, the minister wa ũrĩmi ndagĩka ĩno, angĩkorwo nĩ arenda gũteithia mũrĩmi wa kahũa, nĩ abuate maũndũ macio me mbunge, amenye nĩkĩĩ kĩarĩire kĩngĩ na nĩkĩĩ kĩagiririe maũndũ acio mathiĩ na mbere, na nĩgetha maũndũ acio mahĩtũke, na nĩgetha mũrĩmi atuĩke wa gũteithĩka. No rĩu kĩrĩa mũrĩmi aracakaya nĩ ũrĩa mendekithia maya maikarĩte mbunge-inĩ mangĩkahĩtũkio na gũtuĩka mawatho na kũguna mũrĩmi. Ndirona gĩtũmi kĩa maũndũ macio matũre maragĩrĩrio me mbunge. Angĩkorwo mbiru iria ingĩ nĩ irathiĩ mbunge ikahĩtũka, ĩno ya kahũa nĩkĩĩ kĩarĩire kĩngĩ? Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩ ĩtũnyite guoko na kũngĩhoteka ĩtũretere kinya tũmacini tũu twa kũ roast coffee. Mwaka-inĩ ũyũ arĩmi maya gũtara hathara thutha wa kahũa gũitĩka na gũthũka karĩ mĩgũnda-inĩ, arĩmi makĩgiritania thĩna ũyũ na ndawa itakinyanĩire ikĩro iria makoretwo makĩenderio. Nĩkĩĩ gĩtũmaga ndawa ici itarakinyanĩria ikĩro igakorwo nĩ ciaingĩra matuka-inĩ na igakorwo nĩcio mũrĩmi agĩthiĩ agũra tondũ mũrĩmi ndena know how, kĩndũ gĩkĩ nduka-inĩ gĩpakĩtwo the same na kĩrĩa original, mũrĩmi ona ndahotaga gwĩka mathabu make. Ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka mathabu atĩrĩrĩ, nĩ ndute kiro cigana ũna, koguo no hote gũthiĩ bengi njoe rũni rũigana ũna tondũ kiro ciakwa iria nduĩte rĩ, nĩ ikarĩha rũni rũrĩkũ? Mwaka mũgima mũrĩmi wa kahũa akoretwo agĩtungumania mũgũnda-inĩ wake agĩtungata thahabu yake arĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩgacĩra, ĩndĩ ona thengia wa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire ũrĩmi ũyũ, mwaka ũkĩte mũrĩmi arĩ na matanya ma igũrũ atĩ kahũa nĩ gegũkorwo gakĩrĩha wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.